Itũũra-inĩ rĩa Mĩhũtĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Murang'a turacemania na John Magiro wa Wangari, mwanake mũnini ũrehete ũgarũrũku itũũra-inĩ rĩake. John ategete maĩ kuma rũĩ rũĩkaine ta Gondo na nĩmo ahũthĩraga gũciarithia thitima. Gũtega maĩ maya kũrahũthĩra hinya na ũtaaramu mũingĩ mbere ya makinyĩte harĩa arenda. Maĩ maya nĩ maritũ mũno na mena force nene mũno. Nĩguo ndokire ngĩũka na idea ĩngĩ ya gwĩciria ingĩthondeka rũthingo rwakwa rwĩna hinya gũkĩra rũrĩa ndĩrekĩrĩte mbere wa makũnia na tĩri. Koguo nĩguo ndokire na idea ya gũthondeka, ngĩetha mbaũ ngĩcithondeka tarĩ mĩrango, ngĩcoka ngĩũka ngĩciĩkĩra kĩratathi mwena na rũgongo, ngĩcoka ngĩoha thĩgĩngĩ ĩno ũrona njohete nayo haha. Rimu ya mũithikiri, generator, turbine oro ũndũ ũmwe na macini ya gũtinangia mahuti nĩcio macini iria hũthĩraga nĩguo gũthondeka thitima. Haya na turbine ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mwena ũyũ ũngĩ wa maĩ, ĩrĩa ĩthiũrũkagio nĩ maĩ, ĩgathiũrũkia huri ĩno ĩ haha. Huri ĩno yathiũrũkio, ĩno nĩ rimu ya maithikiri. Nĩwe ĩkoragwo connectĩtwo hamwe na turbine. Nĩgetha turbine ĩgĩthiũrũka huri ĩno ndĩrathiũrũka. Huri ĩno yathiũrũrũka, ĩthiũrũkagia mbero tĩrĩ ĩthiũrũkagia knob ya macini ĩno ĩ haha. Kuma harĩa rũĩ rũrĩ nginyagia mũciĩ kwao nĩ ta kilomita 1. No na kũrĩ ũguo, Magiro nĩ aratũtarĩria ũrĩa ahotire gũtambia thitima nginyagia igĩkinya mũciĩ kwao kũrĩa kwarĩ kwa mbere kuonana thitima ethondekeire. Kĩngĩ kũrĩa tũgeragĩria wĩri nĩ tũhoyaga andũ kũrĩa tũkũgeria, no aingĩ matikoragwo na thĩna wa gwĩtĩkĩria kũrĩa tũkũgeria tondũ tũthiaga tũgĩkagĩrĩra okorwo nĩ kwa mũndũ twahĩtũkĩra nja ndaragũithia thitima nĩ tũmwĩkagĩra security ya hau nja. Nyina arutaga wĩra wa mũgũnda na nĩ atarĩirie atĩ ndwarĩ wĩra mũhũthũ kũrera ciana ciake. Nĩoigĩte atĩ ambĩrĩirie wĩra wa gũthondeka indo arĩ o mũnini, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio na akorwo akĩmũthũkangĩria indo ciake. No na kũrĩ ũguo ndarekire mwana wake ateanĩrie kĩoneki gĩake. Ango nĩ twaya tũrĩa ambĩrĩirie natuo, niĩ ndambire kuona tarĩ ũhoro ithe nĩ ma nĩ ndaiguaga ngoro ĩritũhĩte. Ndina redio ithano no mũthĩ nditũirie redio nĩ tondũ okaga akaruta akanjĩra ndĩrenda kuona kĩrĩa kĩrĩ thĩiniĩ, akambĩrĩria gwĩka tũmaũndũ twake. Andũ a itũũra nĩ maragĩrĩria ũrĩa Magiro areka, aingĩ ona mationaga bata wa wĩra ũcio, no na makageria kũmenereria nyina wao nĩ tondũ wa kwaga kũmũgiria gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Makamena mũno, makonaga niĩ tarĩ ũndũ wa kawaida oro ũguo John araruta, ona akangeragwo nĩ andũ rĩu araruta ũrimũ wake. Ona ningĩ menya ihinda rĩakwa nĩ rĩgakinya, mwana nenehio kana niĩ nenehio nĩ Ngai nĩ tondũ ndanathekererwo ona ngarĩraga mũno. Magiro ndarutaga wĩra ũyũ arĩ wika, no nĩ akuruhanagia gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma itũũra-inĩ rĩao ona kuma icigo-inĩ ingĩ itiganĩte. Angĩ nĩ ngoretwo ngĩbundithia mũndũ mwĩthĩ o wothe ũngĩenda kũmenya ũhoro wa thitima kana kũmenya ũhoro wa wĩra ũyũ free of charge, tũgatinda nao ngamabundithia magacoka makainũka. Nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania na John kwa ihinda gũkũ thitima, wĩra ũyũ wa thitima o mau marũĩ nĩ maneaga nĩ niĩ ndutaga wĩra wa gwĩka installation. Thutha wa kĩoneki kĩa Magiro gũkinyanĩra, andũ a itũũra rĩu nĩ marakenera wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta tondũ matikoragwo na thĩna wa thitima. Nĩ maugĩte atĩ thitima ici nĩ imateithagia na njĩra nene tondũ ona rĩrĩa ciora itininaga kahinda karaya itacokete. Nĩ gũkorwo kwĩna hĩndĩ gũkorwo kwĩna blackout no nĩ ta ya ndagĩka 5 ndagĩka 10 kũngĩtuĩka kwĩna handũ hena hitirafu breaker nĩ ingĩ iria tũkorwo twĩkĩrĩte kũndũ na igwaga nĩgetha kũrigĩrĩria ũtigakorwo kwĩna damage ya kĩndũ o gĩothe. Magiro athomeire cukuru-inĩ wa Mĩhũtĩ secondary na hau tũgĩtua itua rĩa gũcera cukuru-inĩ ũcio athomagĩra nĩguo kũmenya ũrĩa ekaga igeranio-inĩ ciake arĩ thukuru. Arĩ mũndũ wendetwo nĩ arimũ na nĩ ekuruhanagia maũndũ-inĩ matiganĩte. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ ndekaga wega igeranio-inĩ ciake, na thutha wa gwĩka kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KCSE anyitire grade ya D-. John yoka nĩ agĩire na problem ya mathomo arĩ o form 1 na tũkĩnotire ndahota kwandĩka nginya notes na ona aheo kĩgeranio ndahota gũcokia ciũria ciake, na ngĩta mami wao tũkĩaria na mami wao na tũkĩiguanĩra agerie kũmwethera tũbuku tũhũthũ nĩgetha agerie gũthoma gĩthũngũ nĩgetha at least akahota gũcokia ciũria. Nginyagia na rĩu nĩ ekĩrĩire makĩria wa mĩciĩ 200 thitima itũũra-inĩ rĩao, ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte akorwo akĩheo ngerenwa itiganĩte. Nĩgũreku angĩ nĩ maugaga mũndũ ũcio nĩ ndanyitagĩra Kenya, no thutha mũtheri magĩcoka makĩona nĩ ndĩranyitagĩra Kenya nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndĩraruta
na rĩngĩ magakena mũno to rĩu gũkũ barabara-inĩ no tũmekinya kana thari ũtukũ ona thari cia ũtukũ. Arĩa mena iheo talent magerie kũrorwo mũno na njĩra igũrũ mũno, no ti gũtuĩkage atĩ Kenya tũraruta andũ maumĩte na nja iheo ingĩ kuma mabũrũri mangĩ, no ithuĩ arĩa twĩnao matingĩhota gũkorwo magĩkũria thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.